Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Rigathi Gachagua na mutumia wake Dorcas Gachagua nĩ marĩtĩria mbere thutha wa Rigathi Gachagua gũikio nja na Kindiki Kuapishwa. Hena mbica mashare na mbica no mashare mekũrĩa Nyĩrĩ gũciria Gachagua ndai within ona ira igoti rĩkĩrũ ndari within Nairobi. Nĩ tarathiĩte Nyĩrĩ na thĩinĩ wa gabica kau nĩ maroneka marĩ andũ mena gĩkeno mũno, but guys no nyenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩkeno real kana hena ruo mariona ruo. From the face they are smiling, but ũngĩrora kũu ndani no one bado they have not healed, because ũyũ ti ũndũ mũhũthũ. It will take time for them to heal. So that was just a smile, but inside them no one still bado hariona kaũndũ. Rigathi Gachagua arauga atĩrĩrĩ, nĩ akenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa family yake, na family yake nĩ koretwo very supportive hingo no akoretwo akigera kaida gaka karitũ. Na kauga ekũrĩa gwake Nyĩrĩ na atĩ nĩ wega ekũu tondũ nĩ arĩthiaga a walk o rũcinĩ mũtitũ-inĩ wĩ hau akĩroraga Mount Kenya. Mutumia wake nake nĩ aria na kauga nĩ akenera Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe makĩapenete na Ngai ena gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe mekĩkĩte. Guys, like ndĩmũthomere ũrĩa Rigathi Gachagua augĩte, njoke ndĩmũthomere ũrĩa Dorcas augĩte, tucokererie. Thank you. Na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kabreak kau tũgĩthiĩ gũthoma, please make sure no subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast. Rigathi Gachagua nĩ arĩtie na augĩte home sweet home, thanking God for the gift of my family. The smell of fresh grass, sounds of chirping birds is what a happy family needs. I will remain forever grateful to God for giving me a loving and supportive family. We are happy to be home where I was born and brought out. Nĩkuga gũkũ egwake icabe ekũrĩa gwake Nyĩrĩ kũrĩa kũrecereirwo. I can't wait for the morning to take a walk in Hombe Forest, enjoy the beautiful scenery of Mount Kenya as I thank God for his kindness. God bless Kenya. Na kauga Ngai arathime bũrũri wa Kenya. Na thĩinĩ wa post by the way, ni post andũ ma react na njĩra nene mũno. Ũngĩgira thĩinĩ wa comment section andũ nĩ ma reactĩte na njĩra nene mũno. Within half an hour nĩ mana more than 10,000 comments. Andũ my comment na makĩra Gachagua all the best na makĩmwish all the best. Ũyũ nake nĩ Dorcas mutumia wake arĩtie. Pastor Dorcas Rigathi nake augĩte ũrĩkana ũyũ nĩ mũndũ mũhonoki. We give God all the glory. It is easy to look the challenges and circumstances surrounding you and forget the cardinal rule of believer. Today, my family and I chose to give a prayer of thanksgiving, understanding that God remains sovereign, whether he saves us from fire or not. Daniel 3:16. We give thanks to God for his awesome faithfulness. We call him Ebenezer, for this far we celebrate him. We have seen his mercy and experienced his goodness. Glory and honor be to his holy name. Na agacoka kauga like Job 13:15-16. Though he slay me, yet will I hope in him. I will surely defend my ways to his face. Indeed, this will turn out of my deliverance. For no godless person will dare come before him. We appreciate your love and prayers. May God bless you. Na ũyũ nĩ mutumia wa Rigathi Gachagua nake nĩarĩtie na kauga all the glory to God. Na maũndũ macio mothe moka, ihũkano cioka nĩ marera Ngai nĩ thengio. Na hena part yangenia mũno, reke ndĩmũthomere part karĩa kangenia mũno. Auga atĩrĩrĩ, today my family and I chose to give prayer of thanksgiving, understanding that God remains sovereign. Atĩ Ngai egũkorwo arĩ o mũnene, he will remain sovereign. Ti mũndũ, but God will remain sovereign. Twende nalo. Ũguo nĩguo Rigathi Gachagua na Dorcas Gachagua augĩte. Guys, it's always good to have a supportive family. When mutumia supportive we mũndũrũme, it's very nice. Ati ngwaragĩra maũndũ-inĩ maingĩ, moritũ-inĩ maingĩ, she's there for you. She can hold your hand hingo wĩ thĩinĩ wa maruo maingĩ.
I know mahoya maria Dorcas arahoya thaici ti mahoya manini, nĩ mahoya maingĩ mũno, nĩ mahoya manene, tondu ti ũndũ mũhũthũ ũcio wĩkĩkĩire family ĩyo, na ti ũndũ mũhũthũ ũguo wĩkĩkĩire Gachagua. Ti kaũndũ kahũthũ by the way, kũrutwo gĩtĩ-inĩ term ĩtakinyĩte oro ũguo, it's not easy, because one thing, you have not accomplished your mission. Ũndũ wa kerĩ nĩ betrayal, mũndũ nĩ gũkunyanĩrwo, ũgakunyanĩrwo nĩ mũndũ arĩ mũrata waku hakuhĩ agũkunyanĩra, mũndũ wateithie nginya mbia mũgĩka campaign acokaga agũkunyanĩra. It's painful, very very painful. Kiugo ũkorwo truthful nĩkĩo gĩtũmĩte acemanie na maũndũ macio mothe. Tũngĩmenya mũno undani na cause ya maũndũ maya mothe, but it's painful na nĩ ruo rũingĩ mũno wĩkora handũ ta hau. Now the battle remains in the court of law, na igoti-inĩ haro ĩyo no ikwenderea, na igoti tũtuĩkana nĩ kuga kana Gachagua akarũgama mwaka wa 2027 kada agakorwo ireba-inĩ. We are yet to hear from the court, na tũtiramenya kana bado mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa bũrũri number 1 harĩa kana bado no egũtonyera thĩinĩ wa igoti rĩu igetha kuhakikisha Gachagua ndagakorwo ireba-inĩ mwaka wa 2027. Reke twetere tuone gietha tuone uma wa ũhoro ũcio. But still, it's not easy for Kindiki, tondu mũndũ ũrĩa arutithania nake wĩra na mũndũ ũteragwo, mũndũ ũteragwo, mũndũ ũtendaga kũigua, gũtigũcenjia megũcenjia. But all in all, God is good, God is great. Ithuĩ ta Agĩkũyũ, we have proven to the other tribes that ithuĩ Agĩkũyũ, we are very mature. Sisi wa Kikuyu, we are very mature. Ũmwe witũ nĩ ahutirio, but we never got to the Lord atĩ gũthiĩ kwandamana, anga gũthiĩ gwĩka atĩa, tũtinũmĩra barabara. Aca, ithuĩ ũrĩa tũrekire no gũkira, no kandi itũ tũkamĩruta mwaka wa 2027. Ngojeni. Hihi Kindiki nĩ kũhũthĩrwo gũka kuha Mount Kenya. Hihi oka gũkũ Mount Kenya gũkũhuana atĩa? Because I know nĩ ekũgeria, nĩ ũkona mageria 1 2 makweria kuingira Mount Kenya. Gũkũhuana atĩa? Gũikara atĩa? Meeting nation cigaikarĩka. Let's wait and see, because drama bado itazidi kuwa. Drama itakuwa, ladies and gentlemen. Nĩ egũtũmĩrwo akerwo atĩ nĩ mũnene abothi kũrĩa ũmemie wone ya gũikarĩte. Tuna gaudi nĩ ta sawa hii rĩu tũke na full force. No tuone kama kuna Teresa twambe tũhũre ma break. You will see for yourself. But anyway, guys, it is what it is. Don't you think way? But all in all, wish Gachagua all the best na family yake, and Mogiru mwenye Gachagua is the billionaire. He has nothing to lose. In fact, he's doing businesses. He has a lot of money and properties in Nyige. And he's a billionaire, by the way. All he needed is power. Modo wakona position ha dhini wa thirikari. Only that. But in other things, Gachagua is a billionaire. That guy has mukuchu iko, pesa iko. So nothing to worry about Gachagua. Anyway, go to our podcast. It is what it is. Thank you. God bless you so much.